Roshine kiroko tene turakora atumia ya wira-ini wa gwaka barabara tauni-ini ya Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua. Gatagati ka ando aria mahetwo kandarathi cia mawira ngurani kaunti-ini ino ni Ann Nyambura na niwe uhete atumia ya kibarua kia waki wa bara haria marokaga o rucine. Mbere ni ndiathomete guciana ndakinyite standard 2 riu ningiona tiri handu agwikaraga uguo ri na ni ndiona kwi maira tungihota na me maruto na kana ni marumeri to ni kuma tere ndurarutaga maira maruma ni mundu anyendete riu ndambiririe mawira ngimenya tiriri kumbe gutiri mutumia gutiri mundu tangiruta kana wi mundu rume kana wi mutumia kana wi muthomu kana nduri muthomu. Guku wira-ini atumia ya mamunanagia shushu othe magikenerera mweke uria amahete kuruta wira. Cucu ni atuteithitie na njira nene. Maira maya turokaga kuma thaa 1:30 nginya 11. Ndathoma nginya form 4 ni ndethire mawira ofici-ini ngiaga. Hindi ndahikire thutha wa miaka 2 ngitigwo na twana 2 ngetha wira ngiaga ma ofici-ini. Ngiitikira ndio uguo ndina thina wa ngothi ngioka guku gwa cucu akihe wira. Riciria riake kurutithania wira na atumia rianekirirwo nganja ni andu aingi no arauga maumirira ma wira wa atumia makoragwo ari igana kwa igana. Wambere atumia ni athiki kerera mwara na mukuruta wira mati thia shortcut ni mendete muno kuruta wira na kuruta wira mwega na matigutira makirora mathaa matirora thutha kana mbere no marutaga wira ngakena na marutaga wira na gukira na rumera ndinao. Na hwaini wakinya o mundu no nginyagia akainukia ciringi yake. Tutiri twainuka tutari mbeca cucu atuheaga mbeca o muthenya na mbeca icio ni tuteithagia kuhe ciana citu gia kuria school fees ona tukahota kuriha nyumba. Haria ndanjiriirie ngiruta wira uyu ritihonde ni hotaga kuhe ciana ciakwa irio ni hotaga kumarihira nyumba. Wira-ini uyu mundu athimagwo na kiu giake hatari guthutukania ta uria turataririo. Ndari mundu athuraga andu anini andu mena mawathe oyaga mundu akamuhe wira uria angihota. Aingi makituona tukiruta wira uyu twita mbeu njithi monaga ni wira muritu no hari ni ndingiuga ni muritu ni tondu ni wira undeithitie na ukanyitirira muno na ningucokeria cucu ngatho ni undu wa gwitikira kuheo na mbeu njithi wira uyu. Thengia ya kuria na kuhingia mabataro ma kimicii mbeca ici no imateithagiriria kwiyandandura na njira ingi. Ndauma guku gwa cucu thaa 11 ni hotaga guthie wira wa thoko ngeraga nyeni oro Karau town na mbeca icio cia cucu ngathie ngagura nacio nyeni ngagura nyanya. Ringi muciari ni arakuhurira thimu agakwira ena mabataro kadhaa na nie ni nduikaga wa kumutumira kindu nigetha nake atuike wa gwiteithia na mabataro make. Riu ona kiria ndona haha ndiwestaga uguo ni tuteithanagia na aciari akwa. Ndumiriri yao kuri atumia ngene andu matige kuga gutire mawira ni maingi muno na atumia meyukiririe matige guikara metereire o kureherwo. Ongiko hari undu ungihota gwika ikatiga gwetagirira ciringi ya kuheo. Ungiona ona no witage matunda hau bara ugaikara na mothi ukendia kona ciringi yaku gatigaga gweterera ya kuheo mundu ni ari noga ni gukuhe kana kuimena wage kiria ungionire. Kuringana na Nyambura thiri ya wira o wothe ni gwikirira kio akiuga ndangirira kurutithania wira na atumia aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadiro.